Wetagwo Kagucia. Nĩ mũgucia rĩu. Nĩ mũgucia rĩu araire kuo. Araire Kamukunji. Nĩ aragerirwo iyo ndĩraigua komire studio. Cia radio gũcia kana TV. No ndũma studio cia Royal Media ikoragwo cinyitanĩte kũu nĩ kwaraire. Na akomire kũu tondũ ageragia kuma nja akona andũ mehubĩkanĩtie. Andũ mekĩrĩte atĩ nginya irembeko cia maniũrũ. Thigari ci goons. Acedigiwa nĩ goons. Nĩ tuge nĩ andũ taramenya kana mĩkora ya thirikari. Acedikuwa ũguo. Nĩ tuge nĩ andũ taramenya no rakĩrwo nĩ borithi. No nĩ kũnyitwo tuko to kwega. Ti wega. Thikũ ici kũnyitwo tuko ti kwega. Especially angĩkorwo nĩ mũndũ utaramenya obatie kunyitwo kuringana watho nĩ utarĩirio ũrĩa mũndũ anyitagwo no agirwo kwĩrwo anyitĩrwo kĩ ũguo. Yes. Gwĩcia nĩkĩo ararire hau agĩcoka akĩona kabanyitwo mũthenya nĩ arakinyitĩrwo akĩreire kũrĩa nĩ Kamukunji. Yes. Tareke njuge maũndũ merĩ haha. Nĩ ndathikĩrĩirie mĩario ya Kagucia na ndingĩmenyita mbaru. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega bũrũri ũyũ wa Kenya ũngĩũka kũnyita mĩario ya Kagucia mbaru. Kana nĩ wa mwena ũrĩkũ wa gĩsiasa kana arũgamĩire ha kana oiga tamu cigana. Yes. It doesn't matter. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũnyita mĩario ta ĩyo mbaru ti mĩario mĩega ona ngarigwo Kagucia na nĩ mũndũ ũtakĩrĩ mũritu-rĩ araragia mĩario ta ĩno nĩkĩ? Ndũngĩra andũ kĩmũkana atĩ anga nĩ mũgekwo ũguo tiguo tũhana tũtihana ũguo atĩ nĩ mũgekwo no mũngĩkaga gũikia kura haha na haha na haha. Mũndũ nĩ aikie kura harĩa akaigua ngoro yake nĩ yatuĩka persuaded harĩa ũkaigua ngoro yaku nĩ yakwĩra warora cera na warora maũndũ marĩa mekĩkĩte na warora mabango ĩrĩa mũndũ arakwĩra agagwĩkĩra hau ũraigua nĩho ũgaikia kura ũgaikia na ũgaikia kura ĩyo gũtarĩ na guoya atĩ we nĩ ũgũkĩrĩrwo. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire by the way. Ona angĩkorwo he kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ ũyũ andũ marerwo maũndũ ta macio macio nĩ maũndũ macokereru na nĩ maũndũ matangĩtĩkĩrio. Mũndũ abatie gũkorwo agĩikia kura. Tũbatie gũkorwo tũgĩcindana na ideas. Tũbatie gũkorwo tũgĩcindana uge maũndũ marĩa matarathiĩ wega na uge ũrĩa ũkameka wega. Kagucia tũ engage ũguo twĩre bũrũri ũyũ gĩkĩ gĩtirathiĩ wega na ithuĩ tũngĩheo chance tũgagĩthondeka ũũ. Yes. Ũguo nĩguo tũbatie Mũkenya nake atwitua aigua he ũndũ tarathiĩ wega rĩ ona andũ ĩti andũ meraga a Kenya moige ti njega. Nĩ andũ mathiaga thibitarĩ-inĩ ũkaigua andũ nĩo marakaya. By the way gũtirĩ mũndũ wetire andũ mũcemanio kĩharo akĩmera nĩ twĩtĩkanĩrie shati njega. Yes. Gũtirĩ mũndũ wetire a Kenya kĩharo akĩmera nĩ tuge model ona ya ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university ndĩraruta wĩra. Finally ona thirikari nĩ ĩrokire gũtwĩra nĩ ĩronire model ndĩraruta wĩra. A Kenya nĩ moĩ kũrĩa kwega na nĩ moĩ kũrĩa gũtarĩ kwega. Andũ matigũikara bũrũri wao na njĩra ya kũheo mĩkana. Kuoguo tũgakomithia mĩario ya Kagucia. Na ngacoka ningĩ ngeyũria atĩrĩrĩ Kagucia ũngĩtwara gĩtũrenga-inĩ nĩkĩ? Ũrĩa kĩhuruta kĩyoyaga gĩgĩtwara mwaki-inĩ. Wĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro mĩario yothe ũraria ũbatie gũkorwo ũkĩmenyerera mũno tondũ hĩndĩ ciothe ũmũrĩkĩtwo ũguo wetherwo kahĩtia. Yes. Maũndũ marĩa andũ arĩa me mwena wa thirikari mangĩka na mathiĩ oro ũguo we wĩ mwena wa mũng'ethanĩro ona amwe ndonaga ta mũndũ na matangi by the ndarĩ mũng'ethanĩro ona ndera aragĩtwĩra kĩama kĩrĩa rĩ although nĩ akiugĩte kĩama kĩrĩa atagacoka no nĩwona mũndũ ũcio nĩ gwethwo aretwo biũ kona agĩethwo akerwo nginya nĩ tũreciria nginya tũcokie thitango hĩndĩ 2017 cokiai mũmũrĩkei nginya 2017 kĩnjĩrĩa ngĩnyitwo na kaũndũ rĩu we nawe Kagucia nĩ ũyũ ũguo wacoka o we mwenyewe ũgetwara riko ta kĩhuruta. Koguo mĩario tũkamĩkomithia ũcio nĩ ũndũ wa mbere na wa bata wa kerĩ. Bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo nĩ wanda na wa mũgongo. Gũtirĩ mwana wa bũrũri ũyũ kinyi na mwana wa bũrũri ũyũ nuthu atĩ gũkũ gũkorwo kũrĩ watho wa aya kana woyũ no watho ũcio ndũrahũthĩka kwĩ mũndũ ũyũ ũngĩ. Yes. Ĩno ti Shambala Wanyama. Ĩno ti Animal Farm. Ĩrĩa kwĩragwo atĩ all animals are equal and some are more equal than others. Atĩ he andũ megwĩka mahĩtia fulani no acio gũtirĩ mũndũ ũraigua gũtirĩ matũ ma kũigua gũtirĩ Subaru cia kũmateng'erera
gwetereirwo o hindi ria ng'ania arioka kwaria maundu maya nigetha wiyagirwo amwe mageka maundu moru muno makaria miario tugatura guku tugaga uhoro wa NCIC ndiraria andu acio matingenyitwo no hindi ria mundu umwe nake eka maundu ta maya agatengererwo ihenya ringi ritari rionekana nio ndiraciragia ni kuri maundu ta maya manyitanagirwo sofa ndiraciragia uhoro ucio no wathirire ndiacokire kumenya kumbe andu ni manyitagwo ndona kagucia gitengererio guku ni kuri andu makoretwo makiaria miario miuru muno miario mivuthu miario minungu no acio matikurio kagucia we agatengererio aspect imwe ya watho nigetha watho tuike ni ugwitikirika watho ufati gukorwo we clear ndungiuga he watho mwitikiriku angiko watho ucio tikiria mundu ni agirirwo akorwo agitaukwo ni watho ucio ati ona waigwa watho ucio ni uramenya watho ucio urenda kuga atia ucio ni undu wa mbere aspect igi ya watho ufati gukorwo we fair ni kuga andu othe ni maigananitio yes ti kuga ati he mundu umwe we ni aratengerio ni watho uria ungi we ndangitengerio na ni aspect igi ya watho ufati gukorwo we practical no ru ha fairness ha ni ho turarigwo kana ni hatuire tondu ndungitwira ni makagucia ni tuigani arekire uru no ndungitwira kagucia no we muhitia iyo ria kwira gwati akagwa cia mwene wene no we horagia mwaki yes ari angi ni kwaria mararia meario ona magetwo ni kamite ya NCIC makoiga matingithie na mario guku makiraga kamite ya NCIC tutigwe kondu o matirorio no kagucia we ni arorio yes kai kwagira wadana wa mugongo bururi uyu kai watho wa beirwo andu amwe agikone maundu maya ni mekwenda gukumithio watho ni urute wira na njira igananirie kuri andu amwe tareke nyambe gutaririe kaundu gaka ka muthia uyu mwoletitwo ni kamite ya NCIC arigo na ndangithie ri ife akoni aragetitwo ri tondu no kona kiria gitwo no we mwenyewe no igiria ngandangithie ngang'anie tu ri ni mundu uretanite hiti yes kegutaririe kaundu gaka ga gwitana hiti ona gutire kaundu serious ta kau bururi wa Rwanda nigetha mathinje na morage andu aria othe macokire gukua andu ta milioni mbere ya maundu macio ma mbara iyo yothe moimirite andu a Hutu nio mambiriirie kuorota andu a Tutsi na kumeta nyenje kiugo giki kia nyenje kiari kia ko dehumanize kiari kiugo gia gutua aria ti andu iria ni nyenje nigetha andu acio mambie kuoneka ni nyenje ati ona kungigakinya hindi ya kumanina na kumoraga andu magoka makikaga maundu macio makoiga aca turaheria nyenje ti andu turoraga ni nyenje turoraga kiugo giki nikio kiingiririe andu mutwe na nikio gwacokire gwikika maundu maria macokire gwikika bururi-ini wa Rwanda ile utinyeje kiugo giki kirahuthirirwo kiugo giki kiretwo hiti no somehow ni kurenda gutua ati mundu umwe kuribu ruriri rugima hiti onago gakoiga ndangi apologize ni kurenda gutua ucio ti undu munene ona ndari urio ino ni profiling igicoka gutuika ugwati muno no mundu ucio wende kurio kai kwagire wada na mugongo Jemo dire kuone kione na ri ni thaithana turaikia kuri mundu wothe endete bururi uyu na ni gucokera turacokera tondu kaundu gaka ni tukaritie muno muno na gucoka thutha nguhe horo wa rivoti oro ringi rivoti twaritie horo wayo irarutitwo ni Kofi Annan Foundation iroigite hena uhoteku munene uthiite gukinya gikiro kia 83% akajudi kamwe ni ta kamwe kanga 84 kana kitu kitu ntuge 83 na tuto thiokenda kuongerera probability yo muno ati bururi uyu ni ukahuranu ni undu wa maundu maria marathie na mbere na ma ni maundu marekwo muno ni ateti na 83 ni ta 100% ni kuga ni ta kuga kiundu giki no nginya na Kofi Annan Foundation makiuga nigetha twitheme mwanangiko uria wanakora mabũrũri maria mothe manekora ndoro-ini ya bara cia hindi ya githurano na Kenya twanacemania na maundu maya no muhaka honge cirute wira uria ciagiriire na ruhonge rumwe rwa gwetirwo ni ruhonge rwa ABC gukigwetwo ruhonge rwa borithi marute wira wega na tigoka hindi ciothe kuhehenja andu
na gukaga na ibaro na rithathi kuhura andu ati tondu andu anga ni meka atia maundu mangĩ unnecessary magicoka makiuga uhoro wa committee ta committee no ya NCIC. Committee ya NCIC ni ya bata ya kurora maundu maya ma hate speech, no committee no ni irahitia kihwanga hindi ria gwatuika andu amwe megwika maundu magathie oro uguo. Akorwo ni mukwenda inywe NCIC, akorwo ni mugituire iniwe, akorwo ni mukwenda andu mambiririe kugia na mwihoko na inywe, na akorwo ni mukwenda nama gutucokeria mwihoko ati bururi uyu wa Ngai ndukuona mathina, rutai wira watho ndubati gukorwo ati ni wa andu amwe kana wendereirie andu amwe muhonokie bururi uyu. No ithaithana ritu no riri mundu wothe ni anyitie tutire bururi ungi ati kungithuka tutire bururi ungi anga tungicina uyu anga ni tuguthie ni kuguku mukoragwo muigite bururi ati no tucine kuria tuthi guku ona ni tugia ni kuri andu atongu me micii ruraya ni kuguku ungithie utware manyumba maku ukue migunda yaku ukue ng'ombe ciaku ona tugwitu wendete na barathi na family cianyu ciothe ukue ginya tata wa kiahu-ini ukue andu anyu othe ginya kuri athoni acio ukue ginya ruciaro rwa gatatu niku hindi ria bururi ungithuka gutire mundu ungiuga ndangihutio. Yes, ne oko ni kuri aria mangihutio gukira aria angi, no mundu wothe no ahutio. Ningi ona ungikorwo wi mutongoria ungikienda atia gutuika mutongoria wa bururi mutarukango bururi muhiu, gutire ni kindu kiranjikira kiaha ta kuigua ati thiini wa report irarutitwo ni Kofi Annan Foundation ati Kenya iraigwo gikiro kimwe na DRC, iraigwo gikiro kimwe na Somali, ati iraigwo gikiro kimwe na mabũrũri ni history mabũrũri meho Sudan, te turaigwo ati mabũrũri maria marerwo ati hena probability. Ucio ni undu wa mbere uranjikira kiaha. Undu ungi uranjikiria kiaha thiini wa report ya Kofi Annan kuga ati kungikarwo ati bare gakorwo ya unprecedented. Uguo ni kuga atia ati ihurana ritari rionekana mama ni tugerie muno, gutire kindu gikirite muoyo wa mundu onake utire ti unene ti bia tiki gutire ndui ona gikorwo ni manogo cidana turacidanira ite ici ri mundu wendete bururi wake no akinye handu aige atiriri if this is the cost agikorwo uyu niguo thogora wa giti giki kaba gikare ona he kindu kigitagwo Pyrrhic victory he ndi ungihotana wacoka warora thogora uria wariha uhotani ucio wone ona uhotani ucio ni useless. Yes sure yes gutire kindu kiega togitongorie andu magikorwo riu ona kone murakiuranitwo ri mario sawa ona ukaritaya tondu tutigutura ite-ini ici ukaritaya ngoro yaku itheru ona ndugathi ya kundu ukihithaga ona ungigacemania na andu tondu ona andu aria manakorwo meite-ini macokaga kuri andu. Uhuru Kenyatta ari ku ithindari kuri andu MP wari wa tene ri wahotirwo ithinda cokaga kuri andu. Ni tumenyerere bururi uyu na ikio ndiroiga miario to yakagucia ti miega, no tukiugaga miario yakagucia ti miega tikuga no yakagucia miuru ya andu aria angi memona wa thirikari yo ati ne yagira apana watho ni urutithio wega kuri andu othe. Yes kameme we wafata muno kuri ithui na diresi no ahenie ni muthuri muteku ajirire andu aria menda guthie nature walk kuri Karura na gikoe mundu thia ku Karura twire ati Karura ne kavamire mutito ucio na kali ati ku no macini cia kureka miti iragamba although mundu ikurukiire ha embassy ya mbere ati haha mbere ni ho hatigie mundu he kasigire karoneka aria miti kuria thiini opposite embassy ya Belgium. Karura ni kuri miti ya miaka 200 miaka 300 ithi ku tunyamu turagamba ngwe ni miti anti andu marathi makarigwo kana Karura karia actually ona andu amwe maraiga riu gwathia ngogu ni gukwaga gwa guthiaga tondu riu ni ta gutengerera desert tutikini ne bururi yo metito yothe uri mwe ekigwire agiko he hindi na ni njui we muthikiria tuthikirie ni ui handu hari mutito no mothi hatire agiko he hindi miti ya natemu ni rita riri mititu ni miteme
imwe turatema twake mikawa twande tuta karura neko tuigite ate twenda kurenga miti tuhande tuta ya miti urenge miti mikuru urogane ni ndaraga thirikari urenge tuta ya miti uhande urenge miti mikuru uhande tuta kuria mwena Meru na igoti nirio igite mutitu netagwo Imenti ucio turarengire na no narengu twake kiharo kia golf na State Lodge kia golf ndio support no mutongoria ndegukira ranja kuma Meru ginya Nyeri kuria kuri State Lodge na bururi uyu ndege ni ona tugithia handu hothe na ndege ni ndagika 18 minutes tunarenga mutitu ni undu wa 18 minutes tukaigwa 18 minutes is too far nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ĩmwe. Ucio nĩ Mũthuri ti Gatonyo Bogomen wa kũrĩa studio cia Kameme Kayũ ka mũingĩ agĩtũmenyithia marĩa mauma thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya People Daily kana mahoro marĩa makiuma na ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya People Daily. Ũguo nĩguo maũndũ megũgĩkoragwo mahana kũrĩa magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Cikwaragia ũhoro wa Grand Coalition ĩrĩa ĩratongorio nĩ former President Uhuru Muigai Kenyatta o hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper arĩwe mũtongoria ũrĩa gwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ marakĩenda gũforma o ĩrĩa yetagwo Azimio la Umoja, no rĩu nĩ marenda kũmĩbrand ũndũ mwerũ makĩ-invitaga atongoria arĩa angĩ ciama iria ingĩ o hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Gachagua na hamwe na mũtongoria ũrĩa ũngĩ wa mwena wa Linda Mwananchi. Marenda othe makorwo magĩthondeka coalition ta ĩrĩa yarĩ kuo ya mwaka wa 2002 ĩrĩa yakorirwo ĩkĩeheria KANU wathani-inĩ nĩgetha magĩkorwo makĩona kana kĩroto kĩu kĩao kĩgiĩ gũkorwo makĩeheria kĩama kĩrĩa kĩrĩ ũtongoria-inĩ mwena ũyũ wa Kenya kĩu gĩtagwo UDA maramĩta one term. Kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩao na nĩkĩo marakĩgeria gũcokanĩrĩria andũ othe hamwe nĩgetha magĩthondeke kĩama kĩu kĩnene. Macio nĩmo thĩinĩ wa magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana mapostĩtwo thĩinĩ wa channel ĩyo ĩngĩ itũ, koguo kũngĩkorwo rĩu ũracemania nayo nĩ wega ũthiĩ ũmĩethe mwena ũcio nĩgetha ũkorwo onawe ũgĩthikĩrĩria marĩa mauma thĩinĩ wa magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa iharo-inĩ ligi ya EPL nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcoka mweri ũyũ tũrĩ kĩndũ date 21 hau ũguo nĩguo mĩthako ya mbere ĩgakorwo ĩgĩthakwo kũrĩa irabu iria irakorirwo ambatĩrio ngathĩ hamwe na Ipswich, kirabu ta Hull City na Coventry nĩ cigũkorwo nĩgakorwo igĩthaka mũthenya ũcio wa date 21, ona Manchester City ona ngwĩciria na Arsenal na Chelsea nĩgakorwo igĩthaka mũthenya ũcio wa mbere. Koguo tũgakorwo o haha channel-inĩ nĩgetha tũgũtarĩrie macio na mangĩ maingĩ. Kũrĩa mwena wa Real Madrid, Vinicius Junior nĩarakorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa training camp ya Real Madrid mũthenya wa ira, koguo nĩ arakorwo agĩtanywo gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũthakĩra kĩrabu kĩu ona gũgĩtuĩka tũtiĩ tũrerwo ũhoro wake wa gũsign contract ĩngĩ. Ndarĩ aretĩkĩra gũsign contract na kĩrabu kĩu ĩngĩ, na ũhoro ũcio nĩguo ũragĩkorwo ũkĩarĩrĩrio kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria guoka nĩ mwena wĩgiĩ mathako. Ririkana position yake nĩ yakorirwo ĩgĩcainwo mũthaki mwerũ ũrĩa wĩtagwo Yan Diomande kuma kũrĩa mwena wa Ivory Coast, kuonania atĩ macainĩte mũthaki ũngĩ nĩ kuonania atĩ rĩu onake agĩricide nĩ tarĩu nĩ gũthiĩ kũrĩa mwena wa Arsenal. Ũguo kũragĩtuĩka atĩ agent wake mĩario-inĩ na kĩrabu kĩu kĩa Arsenal kuona kana Vinicius Junior nĩ gũkorwo agĩtransfer. Already position yake nĩ yonete mũthaki. Nake mũndũ ũgwĩtwo Jose Mourinho nĩ arakorirwo akĩrelease list ya athaki arĩa angĩenda kũrutithania nao wĩra guoka nĩ season ĩno ĩngĩ ĩrakĩambĩrĩria mwena ũcio wa La Liga, na rĩtwa rĩa Vinicius Junior rĩtinakorwo rĩkiumĩra thĩinĩ wa list-inĩ ĩyo. Koguo nĩ kuonania atĩ Vinicius Junior nowe ũtigarĩtie rĩu kũmĩki decision ya gũsign contract kana gũgĩkorwo akĩririkana Real Madrid matirenda kũmũ-lose eta free agent guoka atĩ nĩ mwaka wa 2027 hĩndĩ ĩrĩa contract yake ĩrĩa agĩsainĩte nao ĩgagĩkorwo ĩgĩthira. Koguo nĩkĩo marenda akorwo akĩmake decision this either kũ-sign a new contract kana gũkorwo agĩthiĩ kĩrabu kĩngĩ, na ũkiuga gũthiĩ kĩrabu kĩngĩ nĩ Real Madrid ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra kĩmanjĩka kĩnene mũno kĩgiĩ kũmũcaine kĩrĩa gĩakĩhũthĩkire agĩkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩrabu kĩu kĩa Real Madrid.
eni oguo niguo maundu makihana muthenya wa umuthi. Bruno Guimaraes uria wa Newcastle onake kwina tetesi kwamba ni ukorwo githie transfer no bado Newcastle ni raugire yahota gukorwo ikimuritaina gutire muguri uri ura impress kirabu kiu kia Newcastle. Koguo Bruno Guimaraes ahota gukorwo agitigara o ku mwena wa Newcastle. Macio nimo mari thiini wa metheria irikuo ya iharo-ini riu ndagika-ini noguo reke twagicemania muthenya wa rucio nigetha tukirunge nyingi ciegie mathako na ciegie mohoro maria maikoro makigutha vyombo vya habari. Wacha tufikie hapo, tupatane hapo kesho mathaa mari o tamaya ngwendithĩrie muthenya mwega urorimia gukumia na muthenya wihoirwo ni gikeno. Asante sana ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Kwa heri, tupatane hapo kesho.